Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Mbũyũ Kahuho kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũingĩ wa mwena ũyũ ũkirie gũcenjia rĩtwa rĩa itũra rĩrĩ na kũrĩtua Kariganĩre makiuga nĩ mariganĩire kwa ihinda iraya. Kũringana na aikari aya, kwa makĩria ma mĩaka ĩtinyihĩire 15 matũire mang'etheirwo nĩ ikĩngĩ cia thitima iria maugĩte ciahandirwo mwaka-inĩ wa 2003 na no mũciĩ ũmwe tu wonagwo na thitima. Thitima yagereire haha mĩaka mĩthiangu mĩingĩ mũno. Mĩgũnda itũ yakururirie tũtiarĩhirwo, tũtirĩ ũndũ twerirwo ona nĩ tũkĩage kũrĩhwo ĩ, na tũkĩheo thitima tũkĩonage. Thitima twekĩrĩirwo haha ta mĩaka 20 na kĩndũ mĩthiru, ĩhĩtũkĩte haha ĩgathiĩ kuonwo kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa. Ithuĩ tũtũraga ũguo, ĩracoka ĩroka ĩrarutwo ĩngĩ, ĩrona mũciĩ ũmwe, mũciĩ ũmwe tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, yekĩragĩrwo mũciĩ ũmwe, karĩ mũciĩ ũmwe wathuranire? Kaĩ ithuĩ tũrĩ aũ? Nĩ tũkwenda mũtũririkane na mũtũririkane na njĩra nene mũno. Oho nĩmatetete makiuga matiarĩhirwo mĩgũnda ĩrĩa yagereirio thitima ici iria rĩu irahũthĩka nĩ mũingĩ wa matũũra mangĩ. Ĩthiĩte kuonwo kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa ĩgereire mĩgũnda itũ, tũtiarĩhirwo, ĩtũrĩte yonagwo na kũu. Nĩ tũkĩũragia tondũ thirikari nĩ yaugire nĩ tũkũheo thitima rĩ, kaĩ ithuĩ tũrĩ akũ? Kaĩ twatuĩkire nĩ ithuĩ mĩgingo ĩrĩa ĩragwo ĩrigaga kana nĩ Uganda kana ĩ Kenya. Thengia wa wagi wa thitima, aikari aya marĩ na thĩna wa ndaraca ũndũ ũrĩa nĩ ũritũ harĩ o gũkĩra rũĩ rũrũ nĩguo mahote gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Itingĩhota kuma mũrĩmo ũyũ iringe natharĩ ĩ haha kamũrĩmo. Gĩtũmi, rũĩ rũkũiyũra no mahingire. Nĩ njagire gwa kũringĩra nĩ tondũ wa rũĩ, rũĩ rũiyũrĩte na tũtirĩ na ndaraca. Rĩu rĩ, nĩ tũroria arĩa twathurire tu tafadhali matũririkane moke matwĩkĩrĩre ndaraca narĩ tũkĩone gwa kũringĩra. MCA Gathũngũ atũire haha atũkenagia arokire arakururia bara ndanekĩra mahiga rĩu atũtigia thĩna mũnene kũrũga ũrĩa tũrarĩ naguo. Aratũtigira tũtaracekĩra tũnyamũ hau tũtiroya maĩ, maĩ maratũkora kwanja arĩa marĩ hakuhĩ hakuhĩ na ndaraca icio. Ĩno arĩ o karabati ĩrĩa merĩga gwakĩrwo nĩ MCA wao Kamau wa Gathũngũ ona gũtuĩka maugĩte mationete umithio wayo amu ĩragararwo nĩ maĩ marĩa maratherera na gũthũkia irio mĩgũnda-inĩ. Mũingĩ wa Mbũyũ nĩ werekeirie mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti ĩkorwo ĩkĩmatangĩkĩra mathĩna mao arĩa nĩ hamwe na kũmakĩra ndaraca iria cikũmahotithia gũkĩra gũthiĩ kũruta mĩhang'o yao ya o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti ya Nyandarua, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.